Thutha wa Ngavana Mwangi wa Iria kwanĩrĩra atĩ nĩakahũranĩra gĩturwa kĩa mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022, ajumbe amwe mbunge-inĩ ya Murang'a nĩmagayũkanĩte igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno. Wairia augĩte akahũranĩra gĩturwa gĩkĩ na kĩama gĩake gĩa CRP kuona gatiba ya bũrũri ndĩmwĩtĩkĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa kĩa ũngavana itĩna rĩa gatatũ. Hĩndĩ ĩrĩa gũthiĩ thĩinĩ wa TV akanĩrwo ũguo, according to Political Party Acts, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo atakĩrĩ kĩama-inĩ tondũ rĩrĩa kuga ũguo ndũrĩ, you are no longer kĩama kĩa Jubilee. Twamũhe ndukũ mũgwanja maũndũ macia mũhoro ũcio acokere kana tũrie kĩama kĩa Jubilee gĩũke kĩ install another party leader thĩinĩ wa Murang'a. Mwaha ũmwe wa ajumbe mbunge-inĩ ya Murang'a nĩũtetetie Wairia na kuga abatiĩ kwamba kũrutĩra mũingĩ ũrĩa wamũthurire wĩra ithenya-inĩ rĩa kwambĩrĩria ũteti wa mwaka wa 2022, oho magĩtetia ũrĩa Wairia akoretwo akĩhũthĩra kĩgĩna kĩrĩa kauntĩ ĩno ĩkoretwo ĩkĩgaĩrwo nĩ thirikari nene. Na noguo na ithuĩ tũramũria tũkamwĩra etĩkĩre okorwo ndakũhota kũnyitanĩra na atongoria mathurĩtwo, we akorwo nĩ mbathi yake enda gũthiĩ nayo ya CRP akĩambia resign kĩama kĩa Jubilee acoke ground agathurwo rĩngĩ na kĩama gĩa CRP. Budget ĩrĩa tũhĩtũkagia tiyo ĩ-implementagwo, mekaga maũndũ mangĩ kũringana na ũrĩa mũndũ areka atĩa, areciria. Koguo niĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa twathiĩ na kũu nja gũcaria andũ matũteithie gwĩkĩra maĩ, gũthondeka bara, tũraigua no irumi, siasa cia irumi, agokĩrĩrwo rũcinĩ atĩ ena nati hingũku, siasa cia irumi na mũndũ nĩ mũndũ mũgima rĩ, nĩ ciakĩ? No nake mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a Eric Kamande ateteire Wairia na kuga gũtirĩ mũndũ ũgirĩtio gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe na gũkũmithia mwahũ ũyũ, akiuga matũraga mahũraga thirikari ya Mwangi wa Iria. Andũ acio atatũ wĩra wao mationaga kaũndũ kega gekagwo nĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ngavana Mwangi wa Iria. Koguo wĩra wao nĩ kaũndũ gothe kagwĩtwo nĩ ngavana nĩ kũhũra mahũraga. Ngavana eta MCAs nĩguo mathiĩ marĩrĩrie ũhoro wa development cia kwao. Wĩra wao nĩ gũthiĩ makambĩrĩria kũhũra na gũkũ thutha makiugaga ĩhĩ ũguo ti wega, ĩ ũguo gũikarĩte, no hatirĩ ona kaũndũ kamwe mokaga thĩinĩ wa mũcemanio makaiga ĩhĩ gaka ngavana no twĩke ũũ, gaka no twĩke ũũ. Wĩra wao nĩ kũhũra marutĩtie na kũmwe matekũmenya kũrĩa marathiĩ. Ajumbe aya macakaĩte na kuga mũingĩ wa wondi ciao ũtũraga ũcakayaga kuona matitwaragĩrwo nginyagia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩ mĩrũgamo yao ya kĩũteti. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.